Urugari wa arimi ma kahua ni wambite gucokerera githii-ini gia Gituto-Kirinyaga gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga ona gutwika ukite na mogaruruku kiondorita maria aingi mataramenyerete kuria maraingira umwe kwa umwe kibingo-ini na no nginya withambe njara na wikire mask na to uguo wiki ni amu andu no nginya maribaniririe itena ria mitemwe na thutubata society tukamathondekera mai ma kwithamba moko tukaiga thabuni nigetha mundu arikia wira akethamba ndagaspread murimu uyu kundu kungi. Ni turendia kahua koguo ti andu mone marabota gutransact maundu ma mbeca na mpesa koguo twagwata mbeca twina sanitizer. Kuona aikari maingi gicigo-ini giki mebokaga urimi wa kahua karia riu kanjite kwirwira migunda-ini igikundi giki kia andu ma wendi mwega gigitongorio ni muikariri giti wa kamiti ya ugima wa mwiri kaunti-ini ino gikoretwo gikithomithia arimi njira cia kwigitira kunyitwo na gutamba gwa COVID-19 o makithiaga na mbere na mawira mao. Twega guanira na chairman nimekurora mikakati iria ikwina nitwona mararora nigetha urimi wa kahua utikage thoko kana thoko itigakorwo ijuru come next year nigetha andu maitu matikae kanyamo muko. Nduretekerio kwingira thiini wa gate utena mask. Kwoguo ni twakorwo tukimarora na tukimathomithia mask to gwikira ni undu ni kurerwa na factory ina watho wikira nigetha kugitire na niguo gutia watho wa thirikari na kurora mathaa ma kafyu arimi aya maigeirwo mathaa ma gutwara kahua na makuma niguo kiuga kwibanda thaa imwe mundu akoro gwake. Twagwira kahua arete thaa 4 acoke thaa 8 akwe ni turikitie kumugurira gatigwe na machine attendant akithia nigetha nake gikinya thinacara akwe na arikitie akenuka na kuona murimu uyu tiri uronero kibonia maya nimo maundu maria muingi wirigireirwo kwanja kumenyera ni amu muturire no urathi na mbere. Ngiribotera Inooro TV, Githomo, Wadia wa Muriithi.